tore gukwirite ne tuli korwo na mugeni thini wa studio na ota mutugo kaingi ne tukorwo tukirehe iheo mwanya mwanya na muthenya wa umuthi twina kiheo mwanya ni tondu ni tukoraga na aini tukaga na hunjia magatuhunjiria tugakorwo na aini tukamenya iheo cia kuina ni twari na atengeri agatuhe uhoro wa kiheo gike gutengera muthenya wa umuthi twina muiritu munini muno uria ukoretwo agithomera kana ena uhoti wa utarani iguru rigie meciria na iguru rigie ngoro cia andu tondu kaingi ne tukoretwo tugithoma na kuona thini wa mohoro andu magiukanirira ne tondu hahi andu ta endwa mundu agakinya handu akoraga mundu agakinya handu akona muturire tokurirwe muritu muno akoya mukwa akeita mundu agakinya handu akaigua muturire ni urituhire muno na family yake akoya mwaki agacina nyumba agacina family yothe na thina uyu wothe ukoragwo ukiuma na thini wa ngoro na meciria ngoro yaku ingikorwo itari njega ndungihota gukenia Ngai meciria maku matangikorwo me stable ndungihota gukenia Ngai na koguo thini wa studio ni undu wa kwaririria ndeto yo na mangi maige twina Nelly. Yes. Karibu sana thini wa Kameme TV. Thank you. For the very first time. Yes. Ndori wakinyithia magoro guku. Did ndoka guku. Yeah. How are you? I am very fine. Yes, I'm very fine. Na ndona Ngai ni akumbite riri na we mukenu. Fio. Kabisa. Weigwe we mucie gwa Kameme TV na mwirore no enda kwamba gukimenya Nelly no na no mwire maritwa mothe uria ugitagwo na niki wikaga na maundu ta macio. Okay, kwa maritwa njitagwo Nelly Jerry kana Neema, andu aingi manjui Nelly Neema kana Nelly Grace. No na ndi muhonoku na ni ngoretwo ndi ngika mathomo ma psychology na maguthomera maundu ma meciria na mitugo ya andu na uria andu magikaga maundu mao kuringana na uria marataukwo maundu na bado ningikoretwo ni nyendete bado gukira andu uhoro wa tondu kirio muhonoku ni ngoragwo involved in evangelism ngagithima cukuru-ini o tugitaraga andu maundu-ini maya ma muturire na maundu ma meciria na kurora ngoro yaku ni tuthiaga kundu na kundu ta macukuru uguo institutions na tukamariria ona tukimonithagia njira ya uthamaki wa tene na tene tondu maundu mothe no ma Ngai kabisa. Yes. Mundu no ende kwamba kumenya tondu kaingi maumirira ma mathina maria hihi mekikaga ungikaigua mundu ni oyete mukwa akeita kana ukaigua mundu ni anywa dawa kana hihi ni okirira mwendwa wake iyo ni result ya depression akoretwo akigerera. Mundu no ende kumenya atiriri depression yanjagiriria nigetha mundu akimenya atiriri gacira gaka ndorete ri niko ka depression yanjagia depression ni undu ta ukoretwo wina kiambiriria kihumo kiaguo ni maundu maingi no turore njira igiri hena njira ino tungikiuga njira ya urigitani kana biomedical iria tungikiuga ati thina uyu urakiumana na undu wi mwiri-ini waku ta murimu na no turore njira ingi itagwo psychosocial maundu maria me environment-ini yaku kana uria we urataukwo maundu that is the social environment, the psychosocial environment iria wi thiini wayo torora maundu ta maya riu njira ya mbere ri tondu ni njira igiri iyo ya biomedical kana ya undagitari ta ringi ugathimo ugakorwo ringi hena undu uratuma ukorwo wina depression ino ni ukoraga njira ino ya mbere ya undagitari ri ina reasons kadhaa na ndikoragwo common muno but just in case ni ukoragwo kwina reasons ta gwakorwo kwina hormonal imbalances wakora mundu uyu ringi ara produce hormones cia muthemba muna na njira ya iguru muno kana aga produce hormones ingi na njira ya thi wakora bado kwina thina ringi ta wa genetics kana wakora ringi mundu ucio ni muciare na aciarirwo guo ni undu ringi wa nyina uria akeigite riria mukuite na nda riu ta ringi maundu ta makunywa njohi kugucia thigara ugakora mundu ucio agiciarwo ri kuma haria mwana aciaragwo ena thina wa gukorwo ena meciria riu agakorwo affected ugakora bado maundu ta ma endocrine system ugakora maya mothe ni maundu biological ugakora bado kwina kindu andu itagwo neurotransmitter itagwo serotonin ikoragwo it is responsible na maundu ta ma moods maundu ta maguoya ugakora ringi thiini wa hakiri cia mundu ucio serotonin ino ndira transmitwo wega thiini wa mwiri riu mau nimo maundu maria tungikirora tuge ati nimo biomedical na matikoragwo me common muno
riu njira eno ingi ri iria ingituma ati tuge depression kihumo kiayo njira eno ingi ni njira ya riu psychosocial maundu riu maria maumanaga na muturire na mau nimo maundu maria maingi tondu warora maundu maya ma ndagitari ri ugakora muno no mathondekwo na ni mafixagwo na matikoragwo me common muno riu njira eno ingi riu ya muturire ugakora mundu ndaraiganira. Those are the psychosocial factors. Mundu arakorwo aiganire ugakora mundu arerora akerora ugakorwo ugicompare na maundu maria ringi warora situation yaku ni urenda gwi-compare na mundu ungi mau nimo maundu maria riu turakiuga ma social maturigiceirie. For example mundu go filter left behind ugakorwo ta we left behind nduiganire ugakorwo wina low self esteem ugakorwo ni urerora nduiganire yani ukariganirwo we ni wewe na we unique uria we wombirwo ugakorwo ringi mundu hau agakurora akona he uhana u no na nie no nyende kuhana uguo kana ugakora ringi wina over ambitions na over goals iria usete matanya maria hihi utarahota kumakinyithaniria hinda riria urenda matanya mau ri ugakora rimwe makoragwo me iguru muno tondu na warora na Biblia-ini ri Ngai oririe Musa na Haroni niki mwena kio moko ringi we urenda kindu kina ku ringi urenda mugunda wa eka 500 na wina eka imwe haha riu uragio atiriri wambe urore kiria wina kio wiganire nakio no umenye ukwambiriria atia wi hau riu gakora maundu ta mau urenda uruge daraca kuma akinya haria utegugerera processes ciho cia maisha na principles maundu maria magiro gukorwo magithuma. In brief ni kuga ati depression no ikoso ni mundu kwaga kuiganira na kuitikira na gwitikira no gakorwo wina meciria ma kuhotwo hindi ciothe ugakorwo ni ureciria negative thoughts na namenya meciria maku nimo from the 5 senses woyaga maundu wama internalize kana wameciria muno magathi marikeire ngoro-ini yaku na maundu mau marikagira ngoro-ini yaku nimo magutuaga riu mundu ukanjia kugia na mitugo ya kuringana na uria ureciria riu wakora ureciria maundu defeated thoughts wanjagia kubehave uguo na ukanjia kuhana riu ta mundu taiganire na ukanjia gukorwo wi mundu depressed au riu nigo toyaga condition iyo depression. We mundu depressed meciria maku ti makinyaniru okay we normal yes but ni ura overcome ni uracindwo. Actually depression ni kiuga githungu kia kuga ni kindu kirahinyiriria meciria niguo kindu uritu wiho uraikarira meciria muno wa na nguciria thiini wa ona economy iria turi na hihi maundu maria turagerera hihi wagi wa mbia hihi family hihi relationships andu magekora hihi ni wakorwo we hurt in one way or another. Can that also cause depression? Yes, that is also causing depression because troiga environment ni social. Environment no social re humanaga na reu tumetaga cognitive processes, how you think ureciria atia, and then relationships iria we nacio how uraririta atia na andu kana urata uko relationship iria mwena cio na andu ri uracioya uracikuwa atia riu niguo urakora kinya ni urona andu makiuga ati ringi ta ati arume mena ni maranyitwo ni depression arume a Kenya he kaundu karathi gakiugagwo uguo ni tondu ringi kinya ona warora kinya society no twiyo thiini wayo ri kinya maundu ta gukorwo we exposed such that social media ino ni contributing factor nene muno tondu relationships ici kwina maundu ta thimu mundu ucio mwinake relationship ini ni egukorwo ringi agikurora uria urathi maundu-ini ta ma social media ugakora mundu no create situation out of nothing tugaga create a mountain out of a molehill ringi murata mwinake ku social media kana we mwenyewe ona ukirora maundu social media ukarora andu maikaraga o nie ndiri ndirona maundu maya kana andu ni maragura nguo cihana ona nie na ukariganirwo haria social media andu makoo magi present their perfect side of life. Yes. Riu wakora kinya riu maundu kinya relationships cia mucie ni cira affectwo riu mundu agakira uguo ringi ugeseclude ugakorwo ni uraikara haraihu na andu niguo urakora riu mundu kinya ni arakorwo akiigua
akaihũrĩrwo nĩ meciria mau negative mũno, rĩu agakorwo tũmĩtaga acting out, rĩu akora mũndũ rĩngĩ nĩ aringire ũrĩa ũngĩ na ithano. For example, agakorwo nĩ arona social media ũrĩa ng'ania na ng'ania maroneka mendanĩte, mararĩ holiday kuna ũguo, we agafilter mwendwa wake atamwendete. Ĩni ũgafeel mwendwa waku ndakwendete. Maya nĩ maũndũ marĩa andũ monanagia mwena ũrĩa wao mwega kũrĩa ũguo, ukona he mũthuri wakwa kana my boyfriend or my girlfriend ndanyonagia maũndũ maya, rĩu ũgakorwo ũkĩũria nĩkĩ, ũkariganĩrwo harĩa andũ monanagia o wega, rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrelate na maũndũ realistically ũrĩa tũrĩ. Angĩkorwo nĩ relationship mwĩnayo mũkarĩrĩria maũndũ manyu realistically ũrĩa mũhana na mũkaiganĩra. Angĩkorwo nĩ mũrabanga kũgũra ngari, angĩkorwo nĩ mũrabanga gũgeka ũhiki, mũtigakompare maũndũ manyu na maũndũ ma andũ angĩ kabisa. Wow, na tobe tucoke harĩa he kihumo kĩa ndereti itu horo wa kũmenyerera ngoro, tondũ rĩu maũndũ maya mothe matiragĩũka ngoro na nĩ meciria marakĩamba gũgĩciria maũndũ macio. Rĩu mũndũ angĩka atĩa, tondũ maũndũ maya no marĩũka, no ũrĩcemania na challenges ici thĩinĩ wa mũtũrĩre, na no ũrĩcemania na maũndũ maya, no ũrĩcemania na andũ mako-offend in one way or another, situation ciage gũgũfavor ũrĩa ũkwendaga. Rĩu ũngĩka atĩa nĩgetha ngoro yaku ĩkorwo ĩkĩhota kũũmĩrĩria na ĩhote ũngĩhota atĩa ku-approach maũndũ maya na ngoro yaku ĩtigwo stable? Wa mbere nĩ wambe wĩtĩkĩre maisha mathia makorwo tugaga this is life, maya nĩ maisha na maũndũ mothe no mage gũkorwo magĩthiĩ ũrĩa ũrenda mathiĩ. Wambe wĩtĩkĩre ũguo in the first place, tondũ ona nĩ ngũkũũta ũrĩa Jesu akĩrire arutwo ake atĩ in this world you will face tribulations. Koguo ti atĩ maũndũ maya matiarĩ moke kana ũkeyũragia why me, wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngwĩka kana ũndũ ũyũ hihi no ũkorwo ũranyonereria to another opportunity kana to another thing that I can do. Koguo wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩna challenges. Ũcoke wetĩkĩre ũguo wĩtĩkĩre we ũrĩa ũhana, ũrore nĩkĩ wĩna kĩo na kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Ndũkende kũrũga, tondũ thikũ ici andũ maraiga kwĩna popcorn generation, nĩ ũrenda maũndũ mekĩke na ihenya na ihenya. Twĩtĩkĩre kũgerera processes icio, ta rĩu ithuĩ andũ ethĩ twĩtĩkĩre. Ta rĩu okorwo ndĩrenda kũgũra ngari fulani, kana ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna, kana ndĩrenda kũrĩkia thukuru, menye hena processes cigeragĩrwo nĩgetha ngorwo nĩ ndĩra achieve maũndũ mau, ndĩĩtĩkĩre, njoke menye ndĩ unique ũguo hana, ndige gwĩ compare na andũ ũrĩa mareka atĩ ũrĩa mahana. Njoke tũtingĩtiga Ngai nja wa maũndũ maya, tondũ Ngai nĩkĩ akoragwo, Biblia yugaga maũndũ mothe no makĩreme, mũndũ no aremwo, but with God everything is possible. Warora maũndũ gũ-fix maũndũ maya mothe, ũgakora atĩ mothe makuorotaga Ngai-inĩ. Wĩĩtĩkĩre, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre we ũrĩa wombirwo rĩ, wĩ unique uguhana ati I am fearfully and wonderfully made. Tondu iyo niyo irakoragwo ithina munene muno wa mundu gukorwo agikompare, urorage mundu ungi ukonaga nari korwo hana DJ Chris, nari korwo hana Nelly, nari korwo hana Kezia, waje gwikompare uguo ri nduonaga ndungihota ku appreciate kiria Ngai areka mutura-ini waku. Kwina undu ungi bado tugaga witagwo rumination. Rumination ni gutinda nita uria kiria utinda uratanuka o maundu moru. Rĩu okorwo ndũkĩrĩ na mbeca cia ũtinda ũgĩciria ũhoro ũcio, ĩyo ĩtagwo rumination, yani we ndũreciria ũndũ ũngĩ positive, ũratinda ũkĩruminate o gũtanuka, nĩ ta gũtanuka mbiriji, nĩ ta gũcokereria, ithagumia rĩku rĩgakorwo atĩrĩrĩ nĩ maũndũ mothe negative. Also nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ honest within ourselves. Angĩkorwo ndũkũhota ũndũ mũna, ĩtĩkĩra ndũngĩũhota na woerere ũndũ ũrĩa we ũngĩhota gwĩka. Icio nĩ njĩra imwe cia iria tũngĩgĩkorwo tũkĩrora nĩgetha tũkorwo tũkĩ-address maũndũ mau ma psychosocial na maũndũ marĩa makosagwo nĩ environment. Na rĩu maũndũ mau biomedical, ta rĩu rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ agĩa accident agũthwo hakiri-inĩ, kana viruses iria cikoragwo ciĩ mwĩrĩ cingĩ-affect mũndũ brain yaku, ĩgakorwo atĩ rĩu ĩna dysfunction, although nĩ hinya mũno nĩ tondũ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo blood brain barrier. Rĩu viruses citingĩingĩra easily. Rĩu mau maũndũ mũndũ no athondekwo. Na ta rĩngĩ no ũkorwo na kĩũria na nĩ 21182 hihi ũngĩkĩenda kũũria Nelly. Na Nelly nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera, na hihi nĩ tondũ wa ihinda no tũremwo nĩ ku-exhaust maũndũ mothe marĩa tũngĩenda kwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ meciria, no thĩinĩ waku ndũngĩaga ũndũ ũgũtũkuĩire wa rĩrĩ wa kũũmĩrĩria mwĩroreri ũcio
ucio wi hale ratwirorera na taringi ni akinyite muico na taringi ni arageria gusolve undu akona ta tonete nduma maybe your word mundu angitura ririkana ati Nelly ni anjumireiri haha na kindeithio no ndumuna maybe in 1 minute. No nyende kwira mwiroreri akorwo conscious muno tondu mundu kaingi muno tutikorwo tugiciria ona tha ici subconscious mind ya mundu ni koragwo ina meciria already marathi na mbere koguo wikare wi conscious ine yani meciria-ini ma tha ici na make decisions ciaku ukimenyaga ura make decisions iria we ungihota gutwarana nacio tondu decisions nicio citumaga ukorwo ukidecide kiria kiroka meciria-ini maku na kiria gikurikira ngoro-ini yaku ucoke ukorwo ukimenya ati maundu ni mekikaga muturire-ini no ndugetikire maundu mau makorwo ati ni meguku affect in such a way that ni mekuingira ngoro-ini yaku na matue mitugo yaku in such a way ati uguo niguo ri behavior ucoke umenye ati tariu uthamaki the kingdom of God uthamaki wa mwathani ukoragwo wina thiini riu maundu maya ma njai nimo mokaga gugu affect koguo we nikio Bible yugaga seek ye first the kingdom of God thiini waku we kwina uthamaki wa mwathani of which ukoragwo we complete na thiini waku kwina maundu perfect riu wagirwo gukorwo ukiruta maundu mau perfect ukage mundu wa thiini hinya nigetha uhote go face maundu maya mananja na ni ukuhota kuma face. Oh yes. Kabisa. Etagwo Nelly ne Emma na no wajira ni mukorwo na foundation muthiaga mashukuru-ini iri tuthiaga mashukuru-ini tukahe andu encouragement makanitha-ini ciungano-ini different mashukuru-ini kuringana na kuria the need is at that time. Yes. Yeah, na mundu ni tukaona maundu mau twikaga. Something will be happening the next week kane next week ni tugokorwo tukiaddress issue ino ya depression tugokorwo tukiona andu ni mareyuraga angi makanyua ndawa kinya mwana agwaigiranio yani niki kirathi na mbere riu tukwenda tu address theories ici science iroiga na Ngai aroiga atia nigetha tuke gukorwo twina conclusion ina muthingi mwega tuga face maundu na njira ya Ngai na tuga face maundu reality uria mahana mugakorwo tugakorwo twi haha Mabulak Saturday 11 kuma thaa 8 kinya 5 na tuka address maundu mau na mundu ni agateithia. Okay, maybe mundu unenda kwaraniria nawe mundu akienda kwaraniria nanie no aginyire na namba ya thimu iyo niyo raithi muno 0723 878 099 no macokere ringi mamenyite 0723 878 099 kabisa. Etagwo Nelly ne Emma, thank you so much. Na Ngai atu ihinda ringi no turiuka twaranirie maundu maya ati ona approachaga spiritually maundu kuri na maundu reality maria mundu agirirwo kwirwo uria angika na mundu no agikienda kumenya makiria ni mambo alk muthenya wa Saturday kwambiria thaa 8 kinya 5 kabisa.